waki wa barabara ya kuma Pia guthie Kiamũtũ gwegereire Mbiri mwena wa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ũrugũrĩtio mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry-inĩ ya barabara Professor Paul Maringa hamwe na atongoria angĩ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩchimũ wa Gĩthĩnji augĩte atĩ waki wa barabara ĩno gũkorwo ũgĩteithia aikari a Gĩcũgũ na njĩra nene kuona atĩ nyitithanagia matũũra matiganĩte ma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Gĩchimũ arauga atĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria bajeti ya bũrũri barabara ĩno nĩ ĩrongereirwo kĩgĩna kĩngĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ waki wayo ndũregucia. Koguo generally gũkũ Gĩcũgũ nĩ tũgũkorwo na kilomita 95 cia rami na nĩ ũndũ mwega wa kuga atĩ no ndĩtĩre ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mwega wa gũteithia andũ a Gĩcũgũ. Harĩ bilioni 2 ciringi milioni 300 nĩ cia kũrĩha aruti a wĩra arĩa Maringa augĩte atĩ mĩeke ĩno ĩkũheo aikari na nginyagia ciringi milioni 400 nĩ cia kũgũra indo iria ikũhũthĩka waki-inĩ wa barabara ĩno gũkũ ĩgĩtanywo gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra kwa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Kuiga 40% ya 2 billion shillings, hiyo ni kumaanisha 800 million shillings. Taraisho mbesha 800 million shillings ni cia kũgũra material ko, kamũthanga ko, balas ko, tĩri ko. Mbeca ciragayo atĩrĩrĩ, anake na athuri 150 million shillings, atumia 150 million shillings. Ũguo nĩ ta kuonania contracts ũyũ andĩka the males andĩka 50 ngĩũka barabara ngakora atumia 50 nĩ mwakena nĩ ũhoro ũcio. Aikari nĩ makenereire kwambĩrĩria kwa waki wa barabara ĩno makiuga atĩ rĩu mĩtangĩko yao ĩrĩa makoretwo nayo makĩgerera nĩ yakinya mũthia na nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao nginyagia thoko-inĩ na thogora wa mĩgũnda nĩ ũkwambatĩra. Na mathĩna marĩa tũkoretwo namo nĩ maingĩ mũno. Barabara ĩno ta hĩndĩ ĩrĩa kurĩte tũtingĩtwara indo Embu, ĩno nĩyo tũthiaga nayo Embu tatu tũrutagĩra barabara ĩno ndĩirĩ ĩkoretwo marima matheri no tondũ thirikari nĩ yatwĩciria nĩ twĩakenu na twegua tweganĩra nĩ ũndũ wa thirikari. Rĩrĩa mbura yurĩte nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ ĩbindaga tũmakue na mĩgongo nginya cukuru na hwaĩ-inĩ tũkamagĩra. Rĩu kwĩgua nĩ ĩrathondekwa nĩ tũrakenerera mũno atumia tondũ nĩ tũrutaga wĩra mũnene mũno tware mwana cukuru no wetererwe kahũa ko kuwe na mũgongo. Rĩu miumĩrĩria ya kahũa ĩkorwo ĩ sawa. Aya thibitarĩ ta njanũrũ ya Embu yaha nĩ megũteng'era Embu, nĩ megũteng'era kĩrĩa Kĩmbĩmbĩ, barabara nĩ igũtumĩria wega mũno. Oho atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere na kuuha mũingĩ makĩenda ũkamahe mweke wa ũtongoria kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mbiri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.